Umuthi ni muthenya wa keri na o kiumia ni Njuguna wangaga ngoragwo ngikunyitithania na ahurani. Umuthi ngathie githurai 45 reliable base Sacco. Hamari twajitagwa Francis Kirima Ntikonywa na ngoragwo ndi executive chairman wa Reliable Base Sacco Limited. Mundu angiuka guku kwa Reliable Base Sacco niki akoragwo ekora guku thiine wa Reliable Base Sacco tukoragwo twina maundu maingi muno na mamwe kwanjiria maundu ma kujuria kana business na nĩ tukoragwo tukidio muno na andu ethi anake na atumia. Kuri anake nio ndakiriria kumenya nio mukorwo mukirutithania wira nao muno ngakenda kuria hari makundi mothe maria meho niki gitumite muthure anake rĩa mũrika njamba njithi muno kana anake tondu anake nĩo mena thina nyingi muno tondu wa mbere matiũĩ gwĩka maundu maria metagwo savings, wa kerĩ ni makoragwo mai uncertain kana matikoragwo mai sure uria marenda gwĩka kana mutaratara uria mangĩthingatia kana maundu maria marenda kũrũmĩrĩra tondu wa hau thutha. Agweta ati andu ingi makoma magika mahitia thiini wa uria makoma makigithia mbeca. Hihi mahitia maria tukorwo tugika thiini wa gusave ni mariku na kihonia kiha? Tia maria andu mekaga magikora magisave emana na maundu ta matatu uguo. Undu wa mbere mundu ndamenyaga arenda gusave kindu ekaga kindu gitagwa randomized and unplanned saving o bia iro renda kuiga na ndire wanjiria kuiga bia iro renda kuiga ri no nginya ukorwo na thina tondu bia icio ciaku waiga no nginya ugeka unplanned investment. Unplanned savings yukaga igakorwo ni unplanned investment kana igagoka kutuka ni unplanned expenditure. No akorwo kiaria horo igi uria mwanake akoragwo kana uria andu makoma magika thiini wa kuigithia ngakenda kuria njira njega ya mundu ukora akigithia kana gusave ni iriku? Njamba njithi thiini uria menagwo ni kindu kimwe hamwe maraiga acha bia iria turathukuma muthenya ni bia nini turathukuma 500 akorwo ni unskilled labor na kindu takio no 500 ri ni bia nyingi muno tondu to nginya ukara bia icio ciothe tondu tigucinda nini to nginya ati tondu no wahewa 500 ugathii ukara 500 mothe no uthii ukaigira akorwo ni feki kana Sacco yothe ta ya itu tumitaga Reliable Base Sacco ukoiga okay fine akorwo ni ndi hika na ndirahewa 500 mweri koguo no hote gusave matatu mwisho wa mweri wa kinya ri ngathie koya bia ngari ya nyumba icio ingi cigathie in the investment. Riria mundu akorwo gikathini wa Reliable Base Sacco ni motungata mariku mundu akorwo akiamukira guku ni makinya mariku mukomo ikinyukithia na mundu ucio? Wa mbere no nginya tuhote kumenya uhoti wake wa saving kana uhoti wake wa kuona bia ciake ni bia cigana. Wa keri no nginya tukamatara tondu aingi mahuthiro mao mahuthagira bia kuringana na bia iria menacio na maida maingi matiuthagira uguo tondu ni marehota muno no ni gukorwa tondu arona riu bia icio citingimuteithia but twaikara thi nao ugimatariria wega no mahurira mathabu tondu kindu kiria tumekagira muno ni financial analysis. Ni na kundu kuingi muno mundu aikora kiuta mbeca ni kuri fegi ni kuri ona kuhoya ata ni kuri Sacco. Mawega ma Sacco ni mariku? Sacco ni kindu kiega muno tondu Sacco to nginya ukorwo na kindu kiria twitaga tangible security. Tangible security ni kindu ta logbook, kindu ta title kana indo ta icio. Sacco ugikorwo ni ureka savings na in a certain group kana we he andu makui ta acio age members no mahote kugwikira kindu gitagwo guarantee. Koguo to nginya ukorwo na what we call tangible security kana fixed asset. Andu ingi maroya mbeca mundu atakumenya kuria gucitwara imwe cigathie thiini wa raha ngakenda kuria gitumi kiega kana mutaratara mwega wa mundu agithii kuoya ngombo yake ni uriku? Mutaratara mwega wa ukithii ukorwo ni renda guthii kuoya loan ti wega guthii kuoya loan utoi urenda gwika na loan tondu bia icio bia ni njega muno no at the same time bia ni njuru muno tondu wewe wathii kuoya bia na dumana any intention kana dumana any plan thiini waku bia icio ni kuhuthira na njira njuru kana ni uguthii uhuthire bia icio na biashara iria tangicokia bia icio na ndaga mwisho no nginya ore mukuria bia icio wale mukuria bia icio thina ro goka waikora windene ya CBO yani CRB na thina wa CRB ni kindu kimwe no ukorwo riu ona thutha wa mwaka kana ni wathoma na experience kuma hau waikirio kwa CRB but ucio ngiri ndangikuhe bia tondu already no ikio CRB. Mundu agenda kunyitanira na Reliable Base Sacco ayokorwo akinyikithia makinya mariku kana ni kugukwa gikora ni getha akorwo ikunda uugi umwe naguo? Reliable Base ithuĩ tukoragwo na seminars twikagira anake na anake acio twamekira seminar aria maqualify kana aria mathiaga na mbere wega kuthingatia maundu macio ni tumateithagia na ingi ni tumateithĩtie ni mahotete kugura migunda ona amwe ni makite nyumba ciao ona ngiri thaa ici ni landlords na angĩ mena ona gari ciao.
no nyende rĩu kũigua kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩrori witũ wothe kana nĩ mwanake wĩ thĩinĩ wa Gĩthũrai 45 mũndũ ũkuhĩrĩirie kana o handũ hangĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũngĩmũtara atĩa? Ũtaaro wakwa nĩ kĩndũ kĩmwe, mbere ona ya gwĩciria ndĩrathiĩ kwa reliable base kũhoya mbia, ũkaũhoe uugi tũgũtare ũmenye nĩkĩ ũrenda gwĩka na kĩndũ kĩrĩa ũngĩka wega, tondũ ona ũngĩheo mbia na ndũrĩ na uugi wa gũthondeka biacara icio kana gwĩka mbia icio rĩ, no ta gũthiĩ gũthambia ngũkũ magũrũ, tondũ no nginya acoke hurie.